Bataraga incentive nene muno muturire-inĩ. You see, there are people who need more incentive than others. Ĩĩ, andũ nao matihanaine. Eh, na ũhoti wa ũhoti naguo ndũiganaine. Ona ndirangũ thĩna ti ũhoti. Eh, ndirangũ nĩ andũ arĩa gũtindĩkwo. Oh, ni wakusukumwa. They are well off, lakini ni mtu ambaye usipomsukuma, nĩtũiguaga na mũndũ ena ciana nĩaugaga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ nĩ ethomagia, no ũrĩa ũngĩaga kũmũtindĩka nĩ mũkũgiana kĩ. Nĩ mũkũgiana nake. Yes. Rĩu ndirangũ rĩ nĩerĩga gwĩka kĩũndũ kĩho gĩko gĩakenirie aciari. Eh, na nĩaugaga aciari nao rĩ magĩa hint nĩ mateng'erie ũndũ ũcio kĩ. Ũhoro ũcio mũno. Mũno. Tondũ ndirangũ we nĩ akundangaga. Yes. Eh, rĩu gũgĩtuĩka nĩ aronwo na mbĩmbĩ ho ya kuma kũrĩa gwĩtagwo Kandui. Kandui nĩ Bungoma. Bungoma. Yes. Kutoka Kandui. Okĩte kĩbarũa kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ kũu. Yes. Eh, aciari maiguaga marũmĩrĩra ũhoro ũcio rĩ, makĩmenya nginya nĩ ta kũrĩ mbũri nyune kĩ. Ngũgũrũ. Yes. Na ihenya na ihenya nĩ gũcokanĩria mũhĩrĩga, magĩthiĩ o Bungoma tharo tharo na makĩhanda kĩ. Ithĩgĩ. Rĩu ndirangũ wa kĩbicoi rĩ nĩ karauga nĩ ka victim ka arranged marriages. Akĩarĩ njĩrwo nũ. Au aciari mateng'erie kũracia matamũconsultĩte kana ngoro yake nĩ harie wĩka atĩa. Kũhikania. Yes. Never mind, me mwaka wa gatatũ. Eh, na mena mwana no ngĩ incoming. O kwĩra nginya incoming. And to the surprise of the village, the lady from Kandui is a very good lady. Yes. Eh, rĩu thĩna wa Ndirangu harĩa ũrokĩra rĩ, Ndirangu nĩ akoretwo arehe bunjo mũno harĩ ithe, akiuga agaĩrwo kĩ ake. O onio hake. Nĩ marĩ wariĩ na ithe akĩmwĩra atĩ niĩ tũtikũgiana nawe Ndirangu, gwaku kwanjia haha gwakinya oha. Ikaraga oro ũguo, tondũ nokĩo kĩmwana, acio angĩ nĩ ladies. O ndarĩ kĩmwana kĩngĩ ithe. Yes. Now the problem is here. Bebe ĩno rĩ ĩtagwo Veronica Schneider. Veronica. Veronica Schneider rĩ, kĩara gĩake rĩ nĩ gĩa kũnori. Gĩa kũnorithia. Yes. Nĩ ahoire rũtha atungate handũ mũgũnda kamwena keho. Eh, ndirangũ rĩ akiuga nĩ sa Nĩ sawa. Atirĩ thĩna, hakuna sinda. Tondũ nĩ akomplainaga, nĩ augaga nginya nĩ makoragwo na challenge ya communication. Tondũ no maririe gĩthweri. Auga ciana ciakwa ciugaga marai mbwena marai na kuga tawe. O ciana ciake nacio nĩ ciaingĩrire vuguvugu la tawe, ciugaga baba tawe. Niĩ atĩrĩrĩ mũcae, niĩ ndirarega Veronica nĩ mwega biũ, no arakĩarĩria ciana gĩ kwao nĩ ciana ciugaga iria njĩrwo ingoho. Rĩu Veronica Schneider idea yake yarĩ gũthondeka ka ground yona gwakĩhanda nyeki, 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 tũmahũa, nyeki, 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 tũmahũa. Rĩu nĩ hagĩkũrire wega mũno, arahatua ground ya events. Yes. Ũcio nĩ mũcori. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ndirango is very uncomfortable tondũ handũ hau business nĩ ĩpikĩte. Aya, nginya nĩ ituĩkĩte grounds cia gũkomborwo. Wega biũ, na ararĩhia 20,000 o Saturday. Gũtirĩ Saturday ya burĩ. Nĩ wĩra, wĩra, wĩra. Wĩra, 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 nĩ yaine nginya na Brandon na au wa event nĩ aratũmĩrwo kĩ. Andũ. Andũ. Yes. Nginya DJ Mark D nĩ amũtũmĩire mawĩra maya. Merĩ. Rĩu nĩ wa kĩbica ũyũ kĩu. Rĩu ndirango nĩ aragia rauga atĩ zaerie ndĩrenda Veronica acoke kwao. Acoke nĩkĩ? Ai. Nĩkĩ kwagĩte? Mũndũ ũyũ arathũkũma agĩtũma mbeca kwao. Ndĩramwĩra ndirango ngoma icio wĩ nacio rĩ, nĩ kũhoreria ũkũhore. Ũkũhoreria. Nĩ mũkaguo kana nĩ mũka wakwa? Ndirango nĩ akiri ũtarĩ mũndũ ũyũ amwarahũrĩire nginya nyũmba ithe mũtirambire mũroya kothi ithatũ na mahiga. Mwana nĩ mũracenjirie mũratwara academy na mbeca irĩkũ? O icio arauga aratũma kwao. Ah, niĩ ndienda ũguo. Ma nĩ aroya mbeca iwe na mirioni. Mirioni athũkũmĩte ha? O haha mzai. Ũkũ rĩu we ũrenda atĩa ndirango? Niĩ ndĩrenda rĩrĩ. Na mũthaĩ tiga gũtũma njirwo njagwo gũkũ ndĩrenda haha hapo cirĩ yũkae harĩ niĩ. Oh, ũrutĩrwo wĩra woyage mbia we. O methero cia kũnyua mũnene ũyũ. Mũthamaki ũyũ. Na wona mbia ũgathiĩ rũirũ. Andũ a kĩbicoi rĩu mokaga maica rũirũ. Happy ciao nĩ rũirũ. Arĩa akũrakũrũ marũgamagĩra kwa maiko. Aya nina nini makaharũrũka. Ĩĩ. Aya rĩu akũrũ biũ rĩ mathiaga mang'u. Mang'u na rĩrĩ weta kĩganjo. Ĩĩ. No rĩu rikara rĩa ndirangũ rĩ, no ndirangũ wonaga mbeca ũgathiĩ rũirũ. Nginya woya nginya nyũmba kũu ũgatũra kuo. Tũtigwĩtĩkĩra. Veronica, kuja. Yes, mzee. Nimesema kazi uendelee naye. Na usikuwa unapea huyu Ndirangu hata dululu. Kama ni mahesabu munaweka hapo tunaiona. Na mukuse mboma. Sanda papa chari na charipinge kumwambieko. Lakini unajua Ndirangu shita yake na weka sauti juu. Na mimi nilikuja, unajua kwetu kule tumetoka, kama kwenu kwenu ni kwenu. Mahali tumetoka mtu akiolewa atokangi. Ucio ndakiuma. Kuna papu yetu, papu ya papu ya papu yetu. Aliwajanga sauti. Akasema mtu akiolewa atoke, atakeuka akue chini. Sasa mimi siwezi ni ati nitengeneze eko pesa, ati niwache huyu mzee wangu. Umusakhulu wanje uno pamulanga Ndirango. Mundu ina kibaru yetagwo musakhulu. Ngai bakiwa musa? Musakhulu. Umusakhulu uno papa musasa wa basasa. Pamulanga Ndirango ni bwana yangu. Na nampendeko sana. Ni vile saa zingine akikonga hii kitu na kunywa, anaweka mate juu. Ya kwa muthe asa ona ciana icio nacio mĩtwe ĩno akĩrĩana kũu ciakwa Ndirango kira kotara yona ciana-inĩ ici. Ũcio cira Ndirango ndangĩhota. Na niĩ mũthenya ũrĩa ngwĩka ngũkanyĩra gĩthima tuone nyeki ĩyo yake ĩrutaga maĩ kũ. Mena gĩthima. Akĩothe Ndirango ũkanyĩra gĩthima kĩrĩa wenjire. Ti kĩrĩa niĩ ndekire atĩa? Kĩrĩa nyenjete. Cura wewe. Ndũthiĩ ũgũre mĩgũnda na gũkũ rĩu ũtarũme arĩa angĩ. Aya mũrenda nginya njikarĩrwo nĩ mene matumia. Ĩtuĩka atĩa mbia ciothe no ũrĩnyitaga. Kĩbaũ nĩagwo kĩbaũ sasa nĩ Ngai. Ndiakĩraga nĩ acoka akanjĩtĩria kamciga ĩ. Na tũkĩrĩangaga nyama ĩ. No mũndũrũme nĩ irio. Irio citiguo rugarĩ wa cekeri. Ndũthondeke mũgũnda rwere rwaku nawe ũrĩhagie. Rĩrĩ, nĩ njamagĩrwo keki onani. Niĩ twakaire gũkũ mũcaĩ. Na makinite mũno tondũ mũtumia o development. Mbeca ciothe nĩ cionekaga kũrĩa ireka atĩa? Irathiĩ. Rĩu kĩo ndauga cira wa Ndirango mwena wake nĩ very weak. Ndũrĩ na defense nene. Rĩu nyina wa Ndirango arera mũtumia ũcio atĩ Veronica. Hakuna mtu anafaa kutisatisa we. Wewe. Nimesema hivi sababu hata mimi nikikunja huku nilikuwa na challenges kama hizo. Usikumbali kufugafugio. Wewe endelea na biashara. Na wewe unajua sasa kwa sisi kwetu sasa wewe tunasemanga wewe ni ngadha. Mtumia ngadha. Na unanifurahisha sana. Na nilifurahishwa sana paka na mama yako. Wewe ni wa hiyo kabisa laini mzuri. Wewe ni wa laini ya Esteri. Unanifurahishaga. Umesikia mtoto yangu? Nimesikia yako mama. Terango ni wangu. Terango siwezi ni mwaje. Hata kukue na mnakani. Tena hata papa yangu najua alikuwa anauza janga. Huyu sasa ni shato. He has seen worse. Papa yangu alikuwa mkali kuliko huyo maramia. Najua usuri wa Terango achabi mtu. Terango anapiga kelele na kunywa na lala. Sisi tulikuwa watoto tulikuwa tunawekwa juu ya mapati. Sasa kulalaja. Terango ni mzuri tu. Ni marafiki tu atapatilisha. Hao vijana na shida nao wa big big ni wanamwambia pipi yake anakula pesa. Mimi hata siongea yangu ni mtu. Rĩu anake a kũu me very inspired Ĩĩ. kũgũra airĩtu arĩa maroka kũu Ĩĩ, haku. mawĩra ma mĩgũnda. Ndirango ma Ngai agĩcemanirie na forex ĩ yothe. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ndirango nĩ ta aikirie mũndũ wa oci oci, tondũ Ndirango nĩ arĩ nduthi Ĩĩ. na ndĩthũkũmaga. Ehe. Nĩ personal. Ĩĩ. O nĩ arĩ personal. Kwĩ kũrĩ nduthi personal. Ĩĩ. Ĩĩ, Ehe. nĩ ya Ndirango. Ĩĩ. Ĩĩ. Mnunulieko mpaka pikipiki. Ĩĩ. Nimnunulieko pikipiki asungukange naye Ĩĩ. akichoka naku Anakuja. kuja. Ĩĩ. Rĩu na ithe nĩraugire na Ndirango ndauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nyeki ĩyo ĩgĩtungatwo ũkoragwo wĩ handũ harĩkũ? Handũ hau. Ndũkũrekereria mũkaguo wĩra. Ĩĩ. Gũkũ mwĩrĩga witũ tũtithũkũmagĩrwo nĩ kĩ? Nĩ atimia. Nĩ aka. Nĩ ũgĩ akiri ciaku. Ndangari ĩno. Tondũ no here atige kũnungĩrĩria macohi. Mũkũrũ nĩ mũramwĩhe mũno na inyuĩ. Na kũmũsapoti maũndũ mothe. Ramũcapoti. Na gũtinda gũkũ mũkĩnjĩra tũgathiĩ gĩcagi kwao kũgeithania na mũndũ athiaga wiki igĩrĩ. Ũngĩgakinya. Ndirango. Yakwa yerwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Vision Carrier rĩ. Ndakweheria ikwe. Equation. Aginya andũ erwo nĩwe mũhũthũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Erwo Ndirango ndĩ mũciare kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. We ũgũthiĩ ũndige kũ? Gũkũ. Wenda wewe. Na Ndirango nĩwe nĩngũikagĩria rũbatũro. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, mũthenya na inyuĩ nĩmũkoragwo na maũndũ. Rĩu mũndũ nyeki nyeki rĩ nĩkĩongerera. Ciothe kũu kũrarehwo ciĩtagwo atĩa ici cia expectant ladies? Eh, Baby shower. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Birthday, Ehe. to graduation. Ehe. Arauga rĩu nĩarenda gũkinyia mũgũnda kĩanda Ĩĩ. ahote kũhosti ũhiki mũgima. Ndirango nĩ akĩongongerera hau hangĩ. Ĩĩ. Manyitane. Ndirango na wariĩ Ĩĩ. yarekĩte ararĩ na idoland. Ĩĩ. Kũroka mũndũ wa kũmũongerera value. Kũroka mũramati wa ũma. Ĩĩ. Rĩu Ndirango kĩrĩa gwĩka nĩ moko nake nĩ cati ya gũkũnja. Mũcakũrũ rĩ. Marĩmie. Ĩĩ. Deep down nĩ aramenya value ya mũndũ ũrĩkũ? Ya mũndũ ũyũ. Ya Veronica Shinaita. Ĩĩ. Thaa 11 na